Iria mundu agite na karatathi kandikwo twina ukengu muno ni tondu ni twahituka kigeranio gia KCPE kia mwaka uyu na ni akire na mbica ya CS wa githomo Ezekiel Machogu no riu ni kuratuika iroto nyingi ni irakorirwo igithimwo ni tondu makirima aria marekete kigeranio giki matinahota kugia mieke iria marendete ya guthii mathukuru ma secondary maria macagurite kuratuika ati aingi ni maragire mieke ino ogwata mathukuru maria meigweta muno ni tondu ati matiacagurite thukuru icio hari mutaratara wao na kwenyangi mena maxi magana manari maragire thukuru national maraga nginyagia cia kuria county marathi cia sub county na tibia ciagire tibia ciagire ni kuringana na mutaratara uria wikuo woyani yes. Na riu aciari aingi ni matetete na angi magakiuga no riu tukiingira gatheti ni The Standard ri andu ni mekumaka makiigua ati akana nginyagia Nation ri makiigua arutwo uria maracagurite thukuru imwe mari aingi muno na ugacoka ugagituika ati matinona mieke iyo ndikatathini ga kenda ta imagine ikwenda kwaria eno tungithoma ya Mtwapa mjini ri ona no tutwatwo ni undu wa Kristo guciarwo ri Maria no arakare Jombi aliyejijazia mlo katika sherehe asababisha sokomoko tutikutinda tugitenderia ni tondu ona mama akemea nabii aliyemhanda atapata mimba mwaka huu ararikirio ogwo ambirie January but it's never too late it is never no muhunjia ri nake no wamwirite yes tell your neighbor usa hapa